Wodi ya Rwathia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a ĩ ngumo ya kũruta atongoria hamwe na ahũri biacara me gatũ gũkũ bũrũri-inĩ. Amwe ao nĩo manyitire itemi inene harĩ kwambĩrĩria cukuru ũyũ wa imwana wa Nyagatũgũ ũrĩa ũtabanĩtie igongona rĩa mĩaka 50 kuma rĩrĩa wambĩrĩirie, igongona rĩrĩa rĩrehete andũ kuma honge itiganĩte hamwe hamwe na arĩa manathomera gũkũ mĩaka mĩingĩ mĩthiru. Mwambĩrĩria wa bengi ya Equity gũkũ bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ Peter Mũnga nĩwe wambĩrĩirie thukuru ũyũ mĩaka ĩyo ya tene, akiuga wambagĩrĩrio rĩ thukuru wa kothi cia moko. Koguo tũkire haha nĩguo twake thukuru tondũ hĩndĩ ĩyo twahetwo wĩyathi nĩguo tũthomithie andũ arĩa makũrutĩra wĩyathi ũcio wĩra. And I think out of the 3,000 boys and girls who have gone through this school, we have managed to do exactly that. Mũnga atarĩirie atĩ kĩrĩa gĩatũmire athure harĩa thukuru ũyũ ũgwakwo nĩ tondũ haha ũrĩ nĩho harĩ thibitarĩ wa Mau Mau. Mĩaka ya mbere 6 kuma thukuru ũyũ wambĩrĩria, Ndagĩtarĩ Mũnga nĩwe warĩhaga arutani othe nginya rĩrĩa cukuru ũyũ werũgamirie. Matiangĩhotire kũrĩhwo mũcara nĩ ciana 7. Koguo arimũ including him na no wakĩrĩ principal mokaga gwakwa kana makanjeterera gũkũ ndĩmarĩhe mũcara. Mũikarĩri gĩtĩ wa bengi ya Equity Ndagĩtarĩ James Mwangi ũrĩa onake umĩte itũũra-inĩ rĩrĩ anakorwo arĩ ũteithio mũnene kuona nginya kwĩ hĩndĩ arĩ mũrutani mũnene wa mathomo ma CRE. We created a scheme where every child who got an A would come and work in Equity. And I'm really glad at the peak of it, 2015, I got 8 students coming to work in Equity. Igongona rĩrĩ rĩratongoragio nĩ mũthikabu wa Anglican Mount Kenya Central Timothy Gĩcere arĩa hamwe na director wa mathomo ma secondary bũrũri-inĩ morĩtie mũingĩ gũcokaga thukuru ũrĩa mathomagĩra. There is nowhere you'll be able to move or make a step unless you work hard. And some of us somehow we are part of the people who sometimes regret it because we don't take serious in our academics as we are supposed to have done. It has taken us to go through very rough time to get where we are today. Ngĩribotera Inooro TV kuma Nyagatũgũ Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.